Ngathoka kwa mukira mwena wa studio togwa korwo gitareria ni Matwe county namba 20 na guku ni county-ini ya Kirinyaga na muthenya wa muthi tuhurite kambi itura-ini ria Kiamwenja guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga gatagati na kuria tuko tugithikiriria uge wa murimi uhoro wigimainie na ureri wa nguku na mahinda ma ure gukoretwo kuona ati rimwe ni marakorwo makiuga ati irio cia nguku ni ikoretwo ikigia na goro ni magukorwo magitutareria twire kuringana nake urimi ukoretwo kimutwarithia atia na akoretwo urimi-ini ukwa ihinda rigana atia twambiririe maritwa kwiriria guku Inoro twambiririe maritwa no twire urimi wa nguku ukoretwo ugithia atia. Aya thengio muno kwa maritwa njitagwo Teresia Kuria muikari wa Kiamwenja na ndithagia nguku na urimi wa nguku kwa ihinda riri ti muhuthu tondu ni muritu muno tondu irio cia nguku ni cithiete iguru muno na nguku na cirahota gucokia na mirimu ni ingihite na wathie kugura dawa cia go vaccinate ona cio cirio thogora wacio urio iguru. Tariu ringi ndona we urithagia nguku cia kienyeji ici cia kienyeji na broiler tofauti niki? Wega wa kienyeji ni cihotaga gwitiria mirimu hindi ya riera ria cenjia ta ihinda ria mbura. Kienyeji still affectagwo ni mirimu mingi na nginya heho ndicitoragia compared to broiler hindi ya heho ni cibataraga thitima rugari kwoguo wega wa kienyeji ni cietiragia weather changes. Na taringi kuringana nawe ukoretwo urimi-ini uyu ringi ungiona thirikari yagire gwika ati nigetha urimi ukorwo ukihutha na ringi murimi akorwo agithie na mbere urimi-ini uyu kuona ati ringi uguo murauga irio cia nguku ni ikoretwo ithiete na goro na ni irio iriku igite goro makiri? Kuringana na woni wakwa irio iria cina goro ihinda-ini riri ni irio cia layers na thirikari no ingirire na ihote gutuguithiria irio na ikorwo na madagitari mao maria marioka go vaccinate nginya nguku matura-ini niguo garama ya kurithia nguku ikorwo ithi. Ringi ukiuga irio ni cigite goro urauga ciumite mbeca cigana na ikoretwo ciambateire na gikiro kiriku? Ngianjia kurithia nguku twaguraga around 2400 and 2800 no kwa ihinda ri ni urakora nginya cirauma 3400 to 3800. Yes. Murimi wa nguku ni arakorwo akiongerera nguku ni arakorwo akiongerera kana arathia kinyihagia urimi-ini uyu? Ni kunyihia tunyihitie tondu ngianjira na nguku around 200 no thaa ici ni urakora ndina 80 kwoguo ndungihota kuongerera nguku kuringana na uria garama ya irio irathie itambite. Ni ngatho mwiroreri wakwa na mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV ni gicogo kiria gikore kina kiro no kuringana ndiraigua ati gukinyia gicogo giki gikinyie mbeca ici ni thogora wothe ugakorwo urihite na thogora ugakorwo uri iguru na arimi marauga ati thirikari ni yagire gukorwo ikirora maundu maya na nigetha murimi wa nguku athie na mbere na kugacira kuona ati marauga ati thogora uyu ungithie na iguru ungithie na mbere ukiongererekaga murimi ndari na kiene no gukorwo aguthie na mbere na kuigwa ruo. Haruna Inoro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.